Harĩ wĩharĩrĩria wa kũhĩtana na mogwati marĩa mangĩrehwo nĩ mbura ya El Nino na ũthũkangia wa mabarabara, Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩarugũrĩtie gĩkundi kĩa aruti a wĩra a gũthondeka barabara, gũtheria makarabati na ihĩnga iria ingĩkorwo arĩ thĩna mũnene, na oho kũheanaga riboti kũrĩ rũhonge rwa barabara kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtangĩkĩrwo kwa mathĩna marĩa mangĩyumĩria. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania nĩ ĩrĩga kũruta mũkana kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti harĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia kũhĩtana na mogwati na mathĩna marĩa mangĩrehwo nĩ mbura ya El Nino. Gavana Muthomi Njuki nĩorĩtie kamĩtĩ ĩno gũkinya kahora na gũtiga gwĩciria ũrĩa mbeca icio cingĩiywo. Kuna watu ambao wajitayarisha kwamba kuna pesa itatumika vibaya, sijui ameambiwa hivyo na nani. I want to advise our brothers ambao wanahusika na maneno ya pesa ya El Nino. Pesa peke yake haiwezi fanya kazi. What we are doing today in Tharaka Nithi is the right program. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi yandĩkĩte andũ 1,000 arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria gũthondeka barabara cia kaunti wĩharĩrĩria-inĩ wa mbura ya El Nino thĩinĩ wa wadi ciothe 15 kaunti-inĩ ĩno. Tangu muandikwe amjapata na mvua. Unfortunately, it is going to be baptism by fire. Haitakuwa mvua, itakuwa El Nino. Aruti wĩra aya nĩ mahetwo indo cia kũruta wĩra na kaunti nĩ kũmarĩhĩra kandi cia NHIF. Nyinyi ndio mtakuwa mstari ya mbele. Na si mko na uniform? Si mko na uniform? Naona mko na gumboot, mko na ile inaitwa helmet, mko na identity, kwa hivyo mko tayari. Oho, andũ arĩa maikaraga icigo iria ingĩgũmĩrwo nĩ matuĩka kaunti-inĩ ĩno, thirikari ya kaunti ĩno nĩ nyitanĩire nao nĩguo kũrora ũrĩa mangĩthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati mbura ĩno yambĩrĩria kuura. Wengine wanaishi karibu na milima kama pale Midheru, napata naishi kwa escarpment kule juu, na saa ingine mvua ikiwa mingi shamba mzima inakatika ikiwa na majani yanateremka mpaka kwa mto. Kamĩtĩ ya mwanya nĩ yũmbĩtwo ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa gavana wa Tharaka Nithi Nyaga Mũisiraeli nĩguo kũrora mĩena ĩrĩa ĩngĩhutio mũno nĩ mbura ya El Nino na gũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna macio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.